Rigere kurage kiumerie anga Murang'a weekend iyo ni gwagikorwo na maundu maingi muno. Nditimurano. Kurari na igongona rirari kuria thayo. Rira riragikoragwo rigitabanio ni mundu wikenete Martin Janet haria marakiri na aini angi. Kiuria kia mbere kaire ona twaritie maundu maingi. Bururi uyu kwena thayo. Twambiririe na muheciwa KK. Bururi uyu kwena thayo. Bururi uyu wina thayo ona tuikarite ni urona uria hena thayo muingi. Ndukuona kahe bata wa gubanga magongona ta macio ma thayo. He bata wa igongona ria thayo. Ndirona hena bata wa igongona ria thayo tondu gutire kundu njugite gutari na thayo na thayo ni uhunjagio kanitha-ini. Kanitha ni ku thayo wambagia ni wambagia mbici ugathii uthiete kanitha-ini na tutigwete kundu kwina ngui kwa sababu gwitu Mount Kenya tuhorerete muno ona ria maraturakaririe ngoro muno mareheria Gachagua tutinana kana tutine kondo muru tumetereirio haria baroti-ini koguo imagongona maya marekwo ni andu aya marauga ati ni aini aya maragira utongoria wa bururi makawagira gitio ukona mundu ni araumira mbere ya andu akaria ciugo njuru muno macio ti magongona ma thayo tondu mundu waragia thayo ni mundu winyihagia na mundu ucio nie hari nie gwitikania na nie okorwo nima ni mundu wa kuhunjia thayo ndigiraunire aumira makamera-ini anjie kwaria uru akirumaga mutongoria witu wa gukugema okorwo ni mundu waragia ma na ni mundu uraria horo wa thayo angirarugamire na thayo wake na kindu gia keri andu acio ni andu ahutu ucio ni mundu uhutite na mbeca umenyerete gutumira andu na gutumira thirikari kuya mbeca agoka kamehenie ni tondu ni nyinaga hindi na andu mabuatite na no thie ndimere kaundu gaka tugerie turehe undu andu makwanji gwitikira maundu ri niguo tuhote kurehe Kindiki kinyita ciugo iria ndaiguire mundu gwitwo Ngaruya Junior agiciaria ni ndirethigania na ciugo icio andu aya ni gutumira ni kurihwo marihitwo moke gukuma manjie kweheria ritwari Rigathi wa Gachagua na nyamu icio ciao cia thayo guku gwitu bururi witu wa Kenya wina thayo na tutirabatara maundu ma kurehererwo ni andu akurihwo marehage icanjama oko ni andu a thayo mangeikarire thi na mutongoria ucio mamuhe gitio mareke ageithia andu tondu ndari ageithanie ndaigura makiuga ati endaga kurumana we tondu ni Rigathi wa Gachagua hindi iria ciothe anaria wanaigua rumanite ni arumanite hindi ya Uhuru iyo ni hindi ya Uhuru tutire hindi ya campaign wanyita wamya wakiuria kana hindi ndaigua na ndiragikiuga riria ndoria munyinyi wa bururi ona thaici no munini wa bururi Kindiki tondu ithuĩ uria twathurire ri niwe tungiuga ni munini wa bururi ucio ogwitwo Kindiki Kindiki ni munini wa William Ruto ucio ni wa gwika maundu ma William Ruto tu wa gwika maundu ma andu a Kenya mundu uria tungika maundu ma andu a Kenya ni Gachagua na nginya ni araugire wega arauga Ruto akuragira andu maitho guo nginya cabinet iria yothe arari nayo irathia gwe Gachagua kumwira he undu ndirenda gukwira uthiwire munene tondu ni maramwitigira matigagitunywo mawira kumanisha mundu uria twina nake hari iguru ni dictator na ni mundu uratwara bururi na njira itari njagiriru na niguo Gachagua oka kuria ri ageri nginya kuonia inia ya ati inywe ni ithu tungitumira kurehe ruriri hamwe na nikio athire akigeithia muini ucio gwetwo DK akimugeithia tondu ni muini wa naina nyimbo cia kurehe ruriri hamwe ni ona Martin Janet ndindaiguinite rwimbo na rumwe rwa kurehe ruriri hamwe no ngwiciria ina nyimbo cia Ngai ni nyimbo cia matuini aina nyimbo cia matuini na ngwiciria kuringana na nie ri mundu nie by the uria ndimui nie haria ndamumenyeire ndiamumenyeire nyimbo-ini nie ni story ndacamanitie nayo ngeigua mundu uratunya mutumia wake TV gwake maundu maria njiguite make ni maria moru maingi na mundu ta ucio na ndiauga ni mundu ungirehe thayo tondu oko gwake kwenyewe ni aremirwo kurehe thayo ri ati andu ake akake maumagira TV ni kumwanika na kwaria ciugo stari njega ri ucio ni mundu ungiaririria ruriri amere ni ararehe thayo ndambe athie tware thayo gwake ageba atware thayo gwake ri ucio no njitikanie ni mundu ungirehe thayo nginya bururi-ini na nginya gema no ucio ti mundu ona agirire guthikiririo ni mundu tondu kuringana na niĩ ngĩbuga rĩrĩa ndamuonire kũrĩa ri akĩbicana na atongoria ri niĩ ndonire tarĩ ona ndiugaga akorirwo manyua njohi ona ndonire tarĩ mundu wagucĩtie bangi Martin Janet kuria haya muthenya ucio ucio na ngia maitho make uguo makanaga ri ungithie ati uhorie generator riria andu marathikiriria rwimbo ucio ti mundu wari na mutwe mwega kuringana na nie na maboni makwa na ndamurora wega nginya riria arekire interview arekire hau TV-ini imwe ndironire akiaria maundu moru muno magucambithia munene witu makwariria munene witu na njira njuru muno akiuga ahoyo muhera na reke njire andu a Murang'a mundu ucio okoni arenda gwitikia andu a Murang'a ni arakaru ni atware igongona ringi riu riake ria thayo
tondu nginya ria tondu ndari kuu nie ni ndari kuu by the way ni ndonire nginya atumia makienda kuruta kiria nguo ciao maugiririe wa Janet ucio ona tigorire mari haku nginya kumucinira ngari ta njira atiriri oko ni gwakinyite nginya hau ri mundu ucio ni mundu wa thayu ucio ti mundu wa thayu Mheshimiwa ugukurikirio hau tuthie kijana msafi ndukuona uguo ate gwatuika mucemanio wari na thayu muingi muno no ria mundu kwikene ta Gachagua rigathe wa Gachagua makingirio na batoni yake na musafara wake ri niguo thayu wathirire wa igongona riu Mheshimiwa tatutariria atiri ndukuona mundu kwikene ta Gachagua niwe wagithire guthukia thayu mucemanio-ini wa thayu na igongona riu we warionirie atia from the start to the end mundu raiga Gachagua athire guthukia thayu ri iyo ni thata ya bururi na no wega njuge atiriri andu matige maheni ogwitoruma ndego gutonda ari ku na ndeyoneire maundu mothe maria magithia na mbere na njira matini na atige guthukiria kuri no githomo handu ha kuhenania na kiremba ri akamba akaruta agekira muhuko akahenania arikia kuhenania riu akaruta muhuko agaicokia mutwe no wahoririe macini kuria ria Rigathi okire na hena clip rathie viral Martin atangathire akiuga atiriri igongona ri tureka riria thayu ni sawa ona gutikire mundu thuire thayu no akiuga mundu wothe ugukona ko ni mutetiri fata ni gukana thayu ri ithu ni tukumunekanya kindu tutekwenda ni bara na irumi uguo niguo Martin augire na ria mambire igongona makiambia gukiina ri Rigathi wa Gachagua agiuka na gutire mundu tamia Rigathi wa Gachagua niwe muthamaki wage makwa ihinda riri no kire na atongoria ria thaici turakiuga niyo mathaga maitu tondu niyo makionekete kurugama na Wanjiku na makaraga kugurwo mbeca ni William Ruto ria maingirie kiwanja-ini ri mundu gwitwo Martin Janet athire akihoria generator microphone agikira muhuko na akiambia guikia moko aragiria Rigathi wa Gachagua agaikagia moko tari kihigia kiarariria na no agajire Martin atiriri by the way ona angikorwo ndungine Rigathi wa Gachagua gitio ta muthamaki wagema niwe gomuhe gitio tondu ena miaka ta ya thoguo ucio no umwite baba ena iheci ya rika riaku by the way ena iheci ya rika riaku iheci na mbeca nginya gukira so unongega undu ungitumwa mune gitio okorwo wewe wa Kindiki no support kana wa William Ruto ri niwega uhe Rigathi wa Gachagua tondu ucio ni muthuri wa rika ta ria thoguo no umwitire baba ni twaconokire muno tuikarite hau twiroreire mundu munini ta Martin akiareria Rigathi wa Gachagua agikagia moko kuu agitindikanaga na bodyguard akimwiraga ati guku ndukwaria ati guku ndukwaria guku ndukwaria orio ni kie kiratuma igwe guo kaiga ati gongona ria riake no wabangite no wetete andu andu amuranga Martin amakoro ha gutire mundu wake athondekete akerehera kuu guo acio ni andu amuranga na maimirite ni kwendera kwao na koro Martin ni mundu uthomete o hanini tu o gathomo kanini kerekeraga gwa kuhota ku at least guthoma kindu gitagwo emotional intelligence ni angionire riria Rigathi aingirire ri andu kiwanja magitire kwamburuka na gikeno gikiingiha muno makiria ona rwimbo rukiana ta rwaga cama riu Rigathi no wage cama kuri andu at least ni angihotire guthoma uguo na angikorwo no mundu tu wina mutwe mwega na meciria mega ri angiahire Rigathi wa Gachagua onoko ni ndagika 10 arugame hau ageithanie acoke athie na mbere na musafara wake kuria athiaga tondu agithia mucemanio ungi ona ni kuhitukira kiria atia ahitukire mundu gwitwo Martin mwire atiriri no kurengere we hau ndukuona waiga ati Gachagua aingirire gukigia riri ungi gugicenjia piu Gachagua akingiria agithukia mucemanio wene andu ni matigio hinga gutire mucemanio wathukirio andu ni kuina mainaga ria Gachagua aingirire ri mambirie kuga ngemi gikeno riu na gikiingiha muno makiria ndikanwanyita magikena muno ni kuona mundu muthamaki wone okana ni mari na expectations riu to muthamaki ni ayuka no nginya atwaririe igongona riagagaire ni undu wa Martin wathukire igongona na athukire igongona ni tondu wa kuhoria generator agikira microphone muhuko akiambia kwariria Rigathi tari muruwe andu makiigua marakara muno tondu gutiri hindi unginyarara mundu uthuritwo na kura milioni 7 na we nduthuritwo nginya niki gutiri na kiona kimwe guthurite uyu uraikiria moko ha atari mundu arikaria kuri athuritwo ni andu milioni 7 turuma 2 aria mamuthurite ikarwanyita na reke ndimwere ona angikori Rigathi ni maramu impeachire ri ni wega mamenye ti muingi uramu impeachire andu aria mathuria Rigathi wa Gachagua andu milioni 7 turuma 2 ri noe mathurite nginya umuthi uyu ikarwanyita uguo anakorwo ni amunyararari ahe andu gitio aria mamuthurire na andu amathurire Rigathi ni ocio maina kiwanja ni ocio marugaruga ku ni ocio maiguire biu gikeno kio ni kiingi haria monire mundu wao ni oka ikanwanyita so gutire handu thao mundu athukirie thao ni Martin ajira Martin by the way na ndi mwira maita maingi nyue nduna guku gicagire maita maingi nguine hithana karunyeki egeciria ndireka atia
igiciria ndironeka ikanwanyita he mundu wihithite thutha wa Martin no ru Martin arecia tutireka tutiramenya gutire thayo urabatara Murang'a andu Murang'a mena thayo by the way kira kiramathenia ri ni mawatho ma ngoma mahitukio kwa William Ruto na mikora yake kidigo kiramathenia iria rĩao macani mao na biacara cio ciramathenia Murang'a taguo Meru Tharaka Nyeri na Laikipia na Nyandarua marathenio nĩ maũndũ marĩa mikora William Ruto reka kũrĩa Nairobi guti andu magite thayo kamurungano gaka marageria kwikithia tondu makinetwo mbeca na mahetwo mbeca na makunia na nĩ mbia cia Kenya ri mathie magikithagia tu concert ati twa thayo ri marageria guthondekera mundu gwitwo Professor Kindiki Gacĩra niguo haria menyamino yao iguthie hana ta anyita thinga ri andu ta merigwo muno maingira kigoco-ini ri Kindiki yo kiarugamio njire andu aitu William Ruto atuhenirie na Bible Martin wa Janet atuhenirie na kiremba na nyimbo wanyita aratuhenia na kiremba na nyimbo amuinithie kuu mwambie guthio maku akimwitagira andu mena kanjo cia buru ati mamuhunjirie muhunjeirio ri mukona William Ruto acomoka ndayacini no urenda kureho ni mundu witwo Martin wa Janet andu itu mutigetikire na njoke ndimwire kaundu kangi mutoi ngaruya ni arekirega muno muthenya wa ira to ni atumburirie thiri andu ani marihitwo milioni 7 wikaminya mwino njire andu aitu a bururi wa Gema njogu ndithikagwo na mugongo kundu gwothe Martin ekurehe iondo icio ciake ati ni thayo areka mukamba kumwira amuthece kindu mutikaimage kwanje ku mutena mundu ngiri tondu aikone ketwo milioni 7 ri una twerio ni ngaru yari niguo Kenya muicio ri andu amaroka kumukurugaruga au makiguithagio anga ruka andu matikirihwo nao so mundu wothe uri thia menya moyo ya Martin Janet ndukainuka gotena ngiri yaku mundu ucio ni murihe oke mwikithie wa bebe hau niguo mweriganirwo hau mwambia guthiomerwo ri mukona William Ruto rugaba umena Kindiki mamwarerie na ithu tutiretikira Mheshimiwa no nyambe nguria atiriri niki gitumi gia muoneka hena mundu wi behind Martin wa Janet ni makoretwo magithie nginya caravan mari kuo makwendia mundu gwitwo Raila na o mikororo ino nyitanite ri no yanyitanite urikana biu mundu gwitwo Ngaruya mena Muigai no matathia caravan icio cia ngoma cia kwendia Raila o mikoro yo no coka riu ni yanyitana ringi yaheo mbeca na William Ruto na makoni ne mbia cia Kenya mambia guthie ningi ati ni thayo maretha ndakuria atiriri we he mutumia ono mwe wigwite ndena thayo kuria Murang'a ati arabatara Martin wa Janet athia kamuthiomera niguo age na thayo ndino cia guthie gukihe andu mwihoko ni maiza bakiumi thiri andu matirabatara kuria mwihoko mabatara gwikirwo maundu na kainde mwire by the way na yo ndicio nicio ciathukia bururi ndamwiri ndamwira bururi ndirabatara maundu ma wana ndirabatara maundu maku ati anga tuthie tukaine anga tuhakawe tuthondeke thayo ndiramwira bururi urabatara atongoria mathurio meke maundu ma mabatie ni gwika kuringana na kioto Wanjiku ni okirie na githura atongoria agicoka akimarumire igoti riake Wanjiku arabatara gwikirwo maundu ndirabatara drama icio na abracadabra ati anga urandari Wanjiku mwihoko niguo kuria niguo kuhagira ciana hwaini matharukirio marie koguo Wanjiku ndirabatara ati uguo Gachagua ati kumirira mucemanio wene uguo ati na heo handu arie Gachagua ni muthamaki wa bururi ni muthamaki wa ruriri rwa Gema na ona thaicio na haha ona ni abatie guka tondu twegire handu hothe hakira andu igana rimwe igathe ni abatie guka akamareria kana akahurwo thimu ni aria me hau mundu kwene ta Martin wa Janet na igire atiriri Gachagua katangibanga mucemanio wake no nayo kona hau ni ara make sense tondu agetera mucemanio atia Martin wa Janet abange mucemanio oke na moke maigirite stage ni moke mathararie mucemanio ucio Martin arabangite ri aretete mundu wothe na nikio aratangathaga korona ndenda arigatho Gachagua oke angirawekire gwake bedroom na mutumia wake utire mundu ngirathire gwake mucie akondu kwenda igongona riaku ritwike ria public ri ikira gwaku bedroom na mutumia waku kana mwikire hanyu compound ini no nengere ndoro urenda moke invitation card gutire mundu kungeti crash gwaku no angikorwo ni gutangathithia uge igongona riria muingi ucoke urikire kiwanja kia muingi ucoke wite muingi no tuguka tondu weta andu othe na Gachagua eti wa Uganda kana Tanzania ni Mukenya no agitwara agithia ambatite stage ini nikindagikara guku kwi muingi tonginya ikara kwi muingi tondu Gachagua ni mutongoria no anyita ni mutongoria na reke inde mwire by the way it's either mwitikira Rigathi wa Gachagua ni muthamaki wa Gema na ni athuritwo ni andu milioni 7.2 tondu mwa gwitikira uguo na mume gitio giake ni mukuona thina ni mukugira na Rayani na njira Martin by the way ndagibanga micemanio yake na njira Martin ati andu a Murang'a atondu chronic kavira ingi arekire kiundu kiu tongirari ndeto ingi ati andu a Murang'a ati matinathukia kindu giake matinahutia kindu giake no kumugeithia tuma mugeithangite social media abatie macokerie ngatho na njira Martin tiga kuga ati Rigathi akuherere ya Rigathi twaringa riaku athuritwo ni andu milioni 7.2 we uti mundu wa guthuririo nao we no batie kuherera Rigathi no herere andu a Murang'a no herere bururi wa Gema ni tondu wa kwagira muthamaki wao gitio muthamaki mathurite na milioni 7.2 ndina kiuria hihi tungiaga kurora uhoro wa mundu gwitwo Martin Janet in terms of politics
tuge atiriri Martin Janet ni kugitira aragitagera haria akirutaga mutu ni tondu turakiguire Ngaruya arakiugire atiriri manengerirwo milioni 7 na obvious aria marakimanengeria kuringana na Ngaruya ri ni thirikari we ndona ona okorwo nowe Martin kwaria mari no kirore ukitaga mutu ukionaga kwaria aya sawa no akere guita mutui no rukira tutegwitikira na andu ru handeria ta chairman wa Ugema na ni njore ndu matuthikagiriria ni sawa Martin ye wira ni akinio milioni 7 ni akirie no ru ndegutire na raia tutigwitiga ndegutire na raia we wanio milioni 7 ri ithuĩ tutina thina Martin weria to ni tũĩ wĩna ciana ũrarera we waheo milioni 7 weria no kũgiria raia yarerio nĩ mũthamaki wao ri rĩu hau ndũtobora ndũngĩhota gũturĩria na raia mbia cia William Ruto rĩa no tũtina thĩna ona wenda kũrĩa ciothe rĩa biũ tũtingĩigua thĩna gathuri rĩa biũ tũtingĩigua thĩna no kĩrĩa tũtegwĩtĩkĩra ndũngĩturĩria na raia we kura pesa no raia ndũngĩgiria kĩanerio nĩ atongoria ao arĩa magĩthurĩte ta we ndũgĩthurĩtwo nĩ mũndũ we ndũthurĩtwo nĩ mũndũ no ndũkora na mũndũ ta William Ruto no ũrakiuga no agĩpopin mĩcemanio-inĩ ĩyo nake angĩkĩgirio kwaria nĩkĩ no nake nĩ agĩthurirwo bathe ndĩna kĩũria angĩkorwo nĩ mũndũ ta Kindiki aragĩthire mũcemanio ũcio rĩ wĩna Martin angĩrahoririe sound ndangĩrahoririe sound tondũ nĩo makĩmũhete wĩra wanyita ndangĩrahoririe sound tondũ Kindiki rĩ mena William Ruto nĩo makĩhete mũndũ gwĩtwo Martin nĩo makĩmũhete wĩra ndangĩrahoririe sound mũndũ ũrabatara kanda karange kũu rĩ na onda nĩ irakenera tondũ augire Martin akiuga rĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩwe kũratuĩka kanda karange kũndũ kũrĩkũ na korwo matirabangĩte ona thigari ciake rĩ matingĩkĩmwehereirie so nĩguo tũiga atĩrĩrĩ Martin we mbia rĩa no concert o yothe maya Ngai ũgũbanga publicly kwĩ raia atongoria moke no nginya wĩtĩkĩra marĩria andũ ao wamagiria marĩria andũ ao rĩu we nĩ ũkuona thĩna tondũ mũcemanio no ũrĩthia basi ũgagĩtharara tondũ ũcio mũcemanio wa mũingĩ nĩ wa mũingĩ mũcemanio wa mũingĩ nĩ wa mũingĩ mũndũ kĩgenda mheshimiwa KK mũndũ kĩgenda ta Gachagua nĩ agĩthire kũu kwa Martin wa Janet na Martin nake nakimire kuga Gachagua ndetĩtwo na athire ku gate crash mũcemanio wene Gachagua we tondũ nĩ akĩrĩ nĩ we wa nakĩrĩ maũndũ ma intelligence mũno rĩ kana tarekĩte interrogations yake na gũthũthĩra intelligence yake akĩmenyekana kũu ndarendekana agĩtiga gũgĩthiĩ Martin wa Janet agĩrĩire gũcokeria mũndũ gwĩtwo Rigathĩ ngatho tondu ona okite gwikira igongona riake riri tiga ni mwitio wa mwanake ucio ri igongona riu ringiari ithaka muno tondu ni ringionanirie gematu nyumba imwe thina uria Martin wa Janet enaguo ni mundu ucio wi thutha wake mundu ucio ramunyita guoko akamunengera kanyamu akamuhenia ati oka na nyamu icio cia kiaga cia caravan akerwo endie agenda ya thirikari tondu thirikari niwe bangite mucemanio riku igatumira aini aria yatumirite hindi ya Uhuru magiuka kwendia mundu gwitwo Raila guku ndingihura ini aria muno tondu onao ni gwetha maretha tondu matiragiuka hau bure ni mararihwo koguo na ni ukuona Martin wa Janet ari na kihoto gwika uguo nigetha akimenyerere wira wake ndari na kihoto tondu wariri kiria ngiekire ri he maundu utangihota gu control ndukainamirire mundu muno Ruto ti Ngai oko we ni oi ni thirikari yo kimuhete wira he undu ungiuka wona woke wone undu uyu ri kiria ingika no ndi usupportire angiameheire ukahinda mageithanie matiokete haro kuu ona ngionanirie urumwe kiria ringi kingiahitanire hau no kamucara kangi akiurire na ona angiakiaririe na mundu gwitwo Rigathĩ ri nyangiarorirwo na maundu make marorwo no guka kurehe gicanjama na kuonania tondu thirikari ino ya William Ruto kiria ikite muno ni irenda kuruithania nyumba itu muno ni urona marafuta mujaruo marafuta mugikuyu makariplace na mugikuyu no mafuta mujaruo maramu replace na Musomalia marenda nyumba ino itwirwe riu ni mararuithania ini tutina kunyita hau ndauga atiriri te mafuta mugikuyu maramu replace na mugikuyu mara replace na mugikuyu mafuta mugikuyu makamu replace na mugikuyu makari riu tanu tuge ni director wa Parastato ni meheria mugikuyu ũrĩngĩararĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ mahe wa Nyĩrĩ tarĩu ona hena mũhuhu ũrathiĩ na mbere ũgatuĩka CS ũrĩa twarĩ nake wa health wetagwo Mũtahi Kagwe no ũrenda kũheo gĩtĩ kĩa interior nĩ ngũririkana tuonete nyamũ ĩrĩa harĩ hako gĩkona nĩ wonete Beti akiuga nĩ mararehe mũndũ wa Uhuru thirikari-inĩ na he mũthenya twaikarire na inyuĩ thĩ ngĩmwĩra niĩ ũrĩa nyonete Uhuru ona Uhuru ndarĩ mwena muno kũringana na mawoni makwa Uhuru matire hamwe na Gachagua Uhuru mwena uria wa interest ciake Uhuru ndacenjetie no uria ari hindi iria na maya ni mawoni makwa tondu Uhuru ari o muhuko wao wa mundu gwitwo William Ruto no andu aingi matingiona ni ndirona uguo ndirona na maitho ma giciaca tondu niki ngigituma Uhuru oke mwena wa Ruto ni undu wa interest ya biacara ciake
Undu wa keri Ngũrĩgire we ũragira TV-inĩ. Uhuru rĩ he andũ onanĩtie kana he kĩndũ ekĩte gĩa kuonania atĩ mwena wa Ruto. Eka ũndũ. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ kuona na mawoni makwa. Ũhoro wa Matiang'i gũka kuga nĩ enda kũrani president, ũhoro ũcio ndũrehetwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ũrehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta. Na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu arehe rĩ marenda magayũkanie Gĩkũyũ. Ũmenye kũrĩ andũ thaa ici maretĩkania na Uhuru Kenyatta na kũrĩ andũ maretĩkania na Rigathi wa Gachagua. Na andũ acio matangĩikara hamwe moke mahemwe matũre tondũ mwĩ nyũmba itũ tũrute wĩra twĩ hamwe. Uhuru agĩũka na agenda yake auge niĩ ndĩra support mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i. Nake tuge Gachagua kĩauge ndĩra support mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo. Wanyita ũmenye nĩ twagayũkana tondũ hena andũ arĩa marebuata Uhuru na hena andũ arĩa marabuata na nĩ kwagĩrĩire ũguo. Rĩu ndĩrenda ngwĩre ũrĩa rĩu harenda hathiĩ tondũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ atete ground ya Mount Kenya akona njĩra ĩrĩa tu angĩtũmĩra nĩ kũgayũkania Mount Kenya nĩguo Mount Kenya ndĩgakorwo ĩ powerful nĩguo akahota gũcinda wega 2027 tondũ akĩrĩ na Nyanza ena Mombatha ena kũu kũngĩ nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ nĩ kwagĩrĩire ũguo magayũkane atĩ rĩngĩ Uhuru akiuga mwena ũyũ nake Gachagua akiuga mwena ũyũ matiagĩrĩire kũgayũkanwo na hau nĩho mũndũ onekanaga mũndũ ũrarũgama na rũrĩrĩ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na nĩ wagĩrĩirwo gũkũnja mũting'oe rĩu thaa ici rĩ mũndũ wagĩrĩire rĩu gũkũnja mũting'oe ũcio rĩ ingiuga mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ etĩkĩre tu kunanĩra njũng'wa na mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua mamenye ũrĩa nyũmba itũ ĩngĩrũgama ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe na mangĩaga kunanĩra njũng'wa rĩ mathikĩrĩrie mũingĩ ũraiga atĩa mathikĩrĩrie mũingĩ mangĩthikĩrĩria mũingĩ ũraiga rĩ nĩ megwĩka ũndũ hanaine tondũ mũingĩ ũraria gĩkĩ mũingĩ ũraria kĩmwe so akorwo Uhuru nĩ egũthikĩrĩria mũingĩ rĩ Gachagua athikĩrĩrie mũingĩ rĩ hatirĩ handũ mekũrũa no wona ũrĩa ũrahũra ũngĩ ũmenye hena ũmwe tũrathikĩrĩria mũingĩ na tũraigire bũrũri wa Kenya ithuĩ nĩ tũnyitanĩte na nĩ tũgwĩkombora na tũrekombora kuma mĩnyoro-inĩ ya William Ruto na thirikari yake ya ũkoroni thirikari yake ya kũnyarira andũ aitũ thirikari yake ya gũtũnyarira gũtũtesa na gũtũnina biũ na gũtũraga tondũ nĩakĩtũragaire ciana njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ ũguo ndaigire haha mũthenya ũngĩ mbaya no tũrarũa rĩ tũrathiĩ tũkĩhighlightaga tũkũniania komererania na ngatinia na kuda ngũtũmenia mũthenya ũngĩ nĩ tũronire ambunge komererania arĩkũ na tũra highlight tũramamenya na tũrakira etiguo ndiramwĩra kwĩna hunjia arĩa megũkorwo makĩrĩa mbia cia William Ruto na makonia nĩguo metĩkĩre kũmwendia makanitha-inĩ acio megũkorwo marĩa hunjia mwena-inĩ wa tũkonia na komerera rĩu ningĩ nĩ toka mwena wa aini andũ aitũ aini arĩa othe ũkuona magĩthiĩ Ruto hithanĩtie nao amahũthagĩre kũrũra thaithi wa Mount Kenya magĩtua atĩ nĩ thayũ marendia no marahũthwo nĩ William Ruto makaneo mbia cia mũingĩ nĩguo moke mendia njĩra ya William Ruto aini acio othe tũkũma profile ona megũkorwo me category ya tũkonia koguo hena atati tũkonia kwĩna hunjia tũkonia na ngĩrĩu nginya ona ini kwĩna ini tũkonia andũ aitũ no nginya maikare mehũgĩte na maikare mena ũcamba na nĩkĩo tũraigire atĩrĩrĩ ona mageria gũtũritũhĩria mbara ĩno Ngai wa maithe maitũ nĩ egũtũteithia na no tũrĩhotana meho kana matarĩ ho magũrũ kana mae kũgũrũ ĩno mbara ya kwĩhonokia kuma wathani-inĩ wa ũkoroni wa William Ruto no tũrĩtobara meho kana matarĩ ho kĩndũ tũtegwĩka tũtikũmongithia kĩreru gũtirĩ gakonia kana komerera kana ngati kana kunda ngũtũme ona ĩmwe ĩgũthikĩrĩrio na mũndũ wothe ũkwagĩra Rigathi wa Gachagua gĩtĩo mũndũ wothe ũkũmũnyararithia ũcio tũtigũkorwo twĩ hamwe nake twĩ ta rũrĩrĩ ona nyongerereke atĩrĩrĩ tondũ tũugĩte ũco-inĩ ĩno ona 2027 tuge ateti acio nĩ moke na mbeca andũ nĩ marĩe no mamenye ũrĩa marenda na ningĩ haha aini nĩ ma approach na mbeca to tuge no wega makĩrĩe no makĩmenye nĩ atĩ rĩu korwo Martin wa Janet ararĩire billions icio mũgwanja rĩ na Gachagua oka amũhe ndagĩka 10 ageithanie rĩ kwĩ mũndũ ũngĩraria nĩ kũngĩ na thĩna arumĩtwo biũ social media nginya ngamũiguĩra tha tondũ mwana wa mũndũ onake othe arumĩtwo nĩ angĩrumĩtwo ndangĩrumĩtwo no arachuzire kũrumwo na kũmenwo nĩ rũrĩrĩ oe mbeca so nĩ arĩa tũire tu arathondekeire ndũgĩrwo kũmenyerera loyalty ta rĩu kĩrĩ mwana umĩtwo nginya ũkĩmena mũrũgamo ona tiga ũhoro na loyalty ndĩrona Martin tararũririe ũhoro wĩgiĩ maybe aini acio angĩ mahota kwaga mũtu maũndũ ta macio icio maheirwo nĩcio marĩte mĩaka 5 na kũrora kuma rĩrĩa twathuranire rĩ William Ruto nĩ arameta State House he kĩndũ marĩa William Ruto kuma rĩrĩa twathuranire nĩ makuĩte marathiĩ njaga matarĩ nguo tondũ matirarĩa mbia cia William Ruto atĩ gũtuĩke icio marĩhagwo Sunday nĩcio mĩciao nĩcio cigũtũma mĩciao ciana cio iragĩthuria nĩ kũhũna nĩ atĩ ũratwĩra andũ nĩ metĩkire kũrũgama na mĩrũgamo yao na noguo tũraigire haha ona by the way nĩ maragwo mĩtego-inĩ oro yo tondũ wa rĩrĩ kuma rĩrĩa William Ruto acagũrire ndarĩa meta handũ akamahe onake thaa ici nĩguo amenya bata amahũthĩre ngiri icio 25 aramahe
nicio maturite marite na urakiuga andu mamenye kurugama murugamo wao na Martin wa Janet wi arugama na murugamo wake murakenegena niki riria wi arugama na murugamo wake we ndahana mundu ta Ngaruiya Junior riria we tu thimu imwe na kuheo 500 agacenjia hau ni correct aha na ni wega by the way ona andu aitu riu baici kana murugamo no mwena uria mugikonywe mugikienda asa ni wega na reke tugire riu ha kamera ini by the way na andu aitu mundu ukoretwo riu kiruma Ngaruiya Junior riu nginyanagia na hau riu mutige kuruma Ngaruiya Junior tondu muthenya uria Ngaruiya Junior kiri gongona kuria oma kwaria ma I expectaga Moses Kuria a Professor Kindiki na Ndoire Muto niwe I expectaga mathie kundu kuria na ametereire mathiire a Kalonzo makeyumeria andu amug'ethaniro meyumeria mokire njukwa-ini oguo mundu witwa Rigathi wa Gachagua arokire njukwa-ini Ngaruiya ndetete Kalonzo ndetete Waititu ndametete ona hana Eugene Wamalwa mokire ndasi-ini oguo Rigathi arokire ndasi-ini mokare Ngaruiya kire ta mundume ekire ta mundu at least uthiete thukuru ukamenya maundu ting'aragu tondu amenya horera riu nitwokire kumenya ma nwanyita amaheire kanya andu acio makiaria amahe kanya marikia kwaria ri hau noho nake Rigathi acokirie agikara nake akihura thimu akira Ngaruiya ni ndona igongona riaku ni riagira na ndingwendaga guka no ndaremwo no ngeithia andu Ngaruiya kimwe tondu kiri muthamaki ri tutingigirio geithia andu akikira loud speaker akigeithia andu arikia kugeithia andu ri akiuga tondu Ngaruiya ni agwicangagirwo ri naindira kamucango gakwa ni ngumune ikamanyita so mundu gwitwo Ngaruiya korwo behave ta Martin ri ona akiangire mundu mutondoru muno tondu raia niyo ya dimandaga Rigathi wa Gachagua ni akimageithie na ageni amokari ni mamageithie korwo Martin toraia niyo radimandire Gachagua geithanie ri angiraheire Gachagua chance ageithanie ri we acoke oe milioni 7 ekire muhuko ri ona kwi mundu ngiramenyire no akero mundu kina murugamo wake na Ngaruiya Junior menye ni kuhuna atakiri muhunu Martin arari muhunu na ndarabatara gukiongererwo irio ingi riu Ngaruiya Junior ndari muhunu na oria wothe angiukire ni Ngaruiya thikiriria ngende mwire Ngaruiya athikiriria na Ngaruiya Junior na Ngaruiya Junior yarauga in fact yona kiria kiramurakaria ni ati ndari mucamanio-ini ucio ucio wa uria wa Martin Janet ni murakaru muno tondu baitha na kiria kiramurakaria Ngaruiya hau arugire kiria kimurakaria muno ni maiketio jana muigai o matiraria pesa arugire atiriri Ngaruiya thirikari no methie na ruo mekagirwo gakari maguta na makaneo mbia cia mboco makero eterera hitu koya federa ni mukaria na mwihake niguo maturameragwo araiga atiriri we ota mundu ni araigwa ruo ngoro tondu wa riri meragwo marie mboco uthamaki woka ni makare na mehake na riro uthamaki wagiuka ona maikio nja kwi andu matanogeire uthamaki matatwiriire nio marana na makehaka wita mundu ni ukuigwa ki ndikanwanyita andu kwenda kuga hau ati Ngaruiya ni araigwa waigwa Ngaruiya ni araigwa ruo no kwenda kuga ni araigwa woiru tuiru ni woiru araigwa tondu tuiru ni ruo ngoro ore hari riu Ngaruiya ri ni araugire wega muno thaici riri arathire muno ona wiki igire cinathira niguo areteirwo marua ma wira arero he wira onero no aheo wira no niguo araugire ni William Ruto na riu ri ni ona haria ndaherire Ngaruiya gitio muno ni kuhe mutongoria witu kana muthamaki witu gitio na hau niho ndonire ni ma andu athubukia ni magathura mundu gwitwo Ngaruiya athia mari present tondu Ngaruiya ni arekire wega muno ni kuonania ni arathikiriria Wanjiku na kaba Ngaruiya tondu ni njui ni aguthie makinya-ini ma Rigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua ni akumutara wega na ni aguthie atuike mutongoria mwega muno na 2027 na ma andu athubukia mutikana te mbau mugathura mundu gwitwo Ngaruiya Junior ona nyu muri Ngaruiya ti ndega kunia acha ndakwira atiriri thikiriria ciugo ciakwa atiriri hena miaka igana itatu Ngaruiya ni athie moko-ini ma mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua ni akumutara na amuonie njira ni akumumenta that's what I mean na akeni na miaka itatu ri agakorwo mundu mugi muno na ni akahota nginya guthie kuria bunge ahote kuruira andu akwao na marutirwo wira transformer icio ugaga no ahote gutwara ri ona ni ukona uria Ngaruiya akarutira andu athu Kenya benguri we tanda nduria Ngaruiya agira athie gwa Gachagua heka undu agira athie moko-ini mega kugatire DPP ona Martin umuthi uyu angiukira na mbie kuga Gachagua tosha riu Gachagua thikiriria ndonanyita wega ona nike tugiuka muge Martin ni mwega Martin ni njamba ruriri mundu wothe mutongoria wothe urathikiriria muingi turaria horo wa urategera muingi gutugwa kega thikiriria ri
ucio nĩ mũtongoria Angĩthikĩrĩria thaa ici na rĩu angĩrathikĩrĩirie Mũrang'a rĩu hĩndĩ ĩyo tũraiga rĩu thaa ici nĩngĩ akiuga rĩu nĩathikĩrĩria na nĩaiga mwena wa Gachagua koguo ningĩ mũka ningĩ mwambie kũmũgana Martin nĩ mwega Martin nĩ njamba ya mũrũrĩ nĩarathikĩrĩria mũingĩ. Let me clear this. Martin okorwo nĩ ekwenda irumisi ciothe arumwo nĩ andũ ta milioni 10 atige kũrumwo rĩ nĩmire ta mũndũrũme ahoya Rigathĩ wa Gachagua mũhera acoke acenjie mũrũgamo wa wana ambie gũthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrenda tondũ ũngĩhingĩrĩria rũĩ no ũkorwo wĩ mũndũ mũkĩgu mũno ndũngĩhingĩrĩria rũĩ andũ arĩa othe marĩ kĩwanja kĩihũra rĩ maraiga Gachagua arie maraiga Gachagua ndekwaria ũmũthĩ ũyũ rĩ no tarakoma rĩu eka ũguo nĩ mũgamwĩtĩkĩra rĩu okaguo ningĩ mũgoka kuga ningĩ nĩ njamba ya rũrĩrĩ hau na tũtirĩ thĩna aherere Rigathĩ wa Gachagua aherere mũingĩ na thikĩrĩria raia ũrĩa raiga tũtirĩ na thĩna no gũtondũ marangĩkiuga kũringana na mũingĩ nĩ sawa no rĩu Martin rĩ nĩ agĩũka nĩ akĩherana nĩ agĩkiuga nĩ pore mũnene mũgathĩ no rĩu rĩ arĩrĩaga kũ Martin na mĩaka igana nĩ mĩingĩ ndeyo nayo nĩ mbia cia William Ruto